Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ndobori ya gĩcagi Gatwe wodi-inĩ ya Kĩbĩbĩri, ngavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte maĩ kuma ndobori-inĩ iria marĩkĩtie kwenja nĩ magarũrĩte mũtũrĩre wa mũingĩ na njĩra nene makĩria kũhĩtũkĩra ũrĩmi. Nĩ mũrandi tũkoretwo tũgĩthiĩ naguo kaunti ng'ima, nĩ tũhũthĩrĩte mirioni 189 kwethera andũ aitũ maĩ. Ndobori ya gĩcagi Gĩtwe ĩrĩa yanjĩrĩirie kwenjwo kiumia gĩthiru rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũruta maĩ na nĩyo ya 13 wodi-inĩ citiganĩte na ĩrĩgĩrĩirwo gũtungatĩra aikari matanyihĩire 5,000. Irima rĩrĩ rĩrauma maĩ cubic mita 40, mau nĩ maĩ maingĩ mũno, nĩ kuga thĩinĩ wa ithaa rĩmwe no tũihũrie matangi 4 ma 10,000. Itũra rĩrĩ nĩ tũĩ twĩna andũ ta 5,000 arĩa me kĩanda gĩkĩ. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Kĩbĩbĩri Paul Ngece akiuga ũtambia wa maĩ ma tabarĩra ĩyo nĩ ũkũhũthĩria aikari mũrigo wa gũthiaga kũraya gũtaha maĩ. Koguo tũraria o mũthenya rĩrĩ half a million liters of water, half a million liters of water, na ndarora ona ta rĩu itũra rĩa gĩcagi mũrabatara mathaa 2 kana 3 mũihũrie maĩ nginya iciko. Mũingĩ ugĩte ũtungata wa maĩ kũmakuhĩrĩria nĩ ũndũ ũgũtũma matũra mao magarũrũke kuona nĩ marĩhotaga gũkũria irio hĩndĩ ciothe. Cokia ngatho nĩ ũndũ wa project ĩno, kuma rĩrĩa niĩ ndaciarirwo njiarirwo gũkũ gũtirĩ gwakorwo kwĩ maĩ, aciari aitũ marĩ o kuo matirarĩ maĩ. Tũkwanjia nginya kũrĩma nginya mboga, wakorwo nĩ nyeni tũkendia gũkũ taũni, so twĩ ta youth nĩ tũgũkorwo mũno tũkĩgunĩka mũno na borehole ĩno. Nĩ ngatho tũngĩcokeria bwana gavana Kĩarie Badilisha nĩ ũndũ wa gũtwĩciria meciria ma thayũ na meciria mega, nĩ tondũ maĩ twĩna maĩ twĩna maũndũ mothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.